ngatho nyingĩ niwe gwitikira kunyitanira na ithue hwaini uyu wa umuthi ari mwambiririo wa kiumia tariki 29 mweri-ini wa Mugaa ni mohoro Matuuraini tukumenyithia maria matinda makihanika muthenya wa umuthi na mwihoko witu wigutindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Reke twambe tumurike matemo ma mohoro maitu ma Matuuraini. Matemo ma mohoro Matuuraini. Makiria ma andu 11 gukua na makiria mangi 50 gutigwo na nguraro thutha wa gukuruhanio mutino-ini moru wa barabara uria uhanikire kiroko kia umuthi mwena wa Otho barabara-ini nene ya Kisumu guka Nairobi. Itafika wakati tunaangalia wafanyikazi katika kaunti, ushuru wanaotozwa, na basi tukachukua kiwango cha zile pesa na serikali kuu ikachukua kiwango kingine. It might be controversial, lakini hiyo ndio njia tutakayoenda. Ndugamano egi ugai wa kigina gatagati ga thirikari nene na kaunti uthie na mbere na kwihiriria thutha wa gikaro kia umuthi kiria gikuhariirio ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na kanjo ya magavana kwaga kuiguana muigana wa mbeca iria magavana magirirwo ni kugairwo ni thirikari nene. Na kieha kugumira itura-ini ria Nyanduma gicigo-ini kia mbunge kia Lari kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ciana igiri cia nyina umwe kuhira na gukwira nyumba yao muthenya wa ira kuria marahingiritwo ni nyina agithie kanitha. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũgũteithania na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ makiria ma andũ 11 nĩ makuire hau gũkũ makiria mangĩ 50 magĩtigwo na nguraro thutha wa gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Otho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyando barabara-inĩ nene ya Kisumu gũka Nairobi. Kurerikana bathi imwe iria igukaga Nairobi kuma mucini wa Kampala Uganda niwe taire mwerekera na kuguthana kiongo gwa kiongo na rori imwe iria iguthiaga mwena wa Kisumu. Mathaa-ini ma thaa 8 cia utuko wa gukea umuthi makiria ma andu 11 ni makuire hau gukwa angi makiria ma 50 magitigwo na nguraro kurumirira mutino moru uria uhanikire mwena wa Otho barabara-ini nene ya Kisumu guthie Nairobi. Kurerikana bathi imwe ya kambuni ya Super Metro iria gukuite athii kuma mucini wa Kampala Uganda guka Nairobi niwe taire mwerekera thutha wa ndereba kugeria kuhituka ngari ingi na gucoka kuguthana kiongo gwa kiongo na rori imwe iria guthiaga mwena wa Kisumu. Tulisikia kelele tukafika hapa, tukakuta hapa watu wameumia, gari wamegongana na lori. Watoto pia wako hapo na wafa. Tunatoa watoto wawili. Na mama pia nayo na bwanake. Amwe a aikari mwena uyu hamwe na maabitha kuma gikundi-ini kia Mutharaba Mutune ni mateithĩrĩirie kuhonokia andu aria megukwamite ngari-ini ici na gucoka kumatwara thibitari-ini cia Ahero na Jaramogi Oginga Odinga kaunti-ini ya Kisumu kwa mukira urigitani. Fika hapo tukaanza sasa kusaidia hawa, tukawatoa wote wakapelekwa hospitalini, wengine wakapelekwa nini moja. Kisha polisi pia wakatokelezea hapo. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu kwina uhotekeku wa namba ya aria makuite kwambatira kuona amwe ao mauma na nguraro njuru. Kwanza MP wa area hii na DCC aongee na watu wa Kenya na tumewapatia 2 weeks, that is 14 days, waweke bumps hapa Otho. Kama sivyo tutafunga hii barabara na kuna watu mire ya aria makuire ni twarirwo nyumba-ini ya kuiga mire thibitari-ini wa Ahero. Hiyo ni ripoti ya kieha muno makiria. Tugithi na mbere o ripoti ningi ya kieha gukirite kieha itura-ini ria Nyanduma gicigo-ini kia mbunge kia Lari kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ciana igiri cia nyina umwe kuhira nyumba muthenya wa ira.
Kurerikana ciana icio irahingiritwo nyumba ni nyina uria urathiite kanitha Toria Waithira wa Mwangi aratariria riboti-ini ino. Kihana kimako ni citigitwo mothiu-ini ma aikari anyanduma gicigo-ini kia ubunge kia Lari thutha wa ciana igiri cia nyina umwe kuhira na gukwira nyumba. Ona mwarugama hau muri. Kurerikana ciana icio iria ni kahi ka miaka 3 na kairetu ka miaka 2 marahingiritwo ni nyina nyumba-ini yao ya rumu 2 uria thutha ucio aracokire guthie kanitha. Ngaruya the first born alikuwa na 3.5 years. Second born ni Miriam alikuwa na mwaka na mwezi mmoja. Tukapigiwa simu tukiwa makanisani kwamba kuna moto imeshika hapa na watoto walikuwa wameachwa na mama yao wawili wakiwa wamelala na moto ikashika na ikaweza kuwachoma wote. Kuringana na nyina wa ciana icio aratigite acihingira nyumba ota mutugo agithie kanitha kuria aracokire kuguciririo ni bukuma kuri ciana icio o ndomwe na aikari. Hata stima mahali pa kuwasha ilikuwa juu isifikia. Kiberiti nilikuwa nimeweka huko juu kwa itara, hangefikia. Kiberiti sio chini. Majirani wakakuja wakajaribu kuokoa lakini haingewezekana, mioyo yao tayari ilikuwa imeenda. Nyumba iliungua karibu yote na watoto wote wawili. Kihumo kia mwaki ucio gitire kiramenyeka. Riu andu a family makiurio thuthurio tafanio niguo kihumo kia mwaki ucio kimenyeke. Lakini ya moto haijatambulikana, lakini tunaona kama ni mtoto huyo kijana wa miaka 3.5 kama ndio pengine angekuwa akiwasha kando kwa... Na kuona gutire kindu kirahonokirio nyumba-ini iyo, riu family ino ni rahoya andu a wendi mwega kumateithiriria kumiaka weru. Ni turahirirwo kinya ni nyumba kuria mwiri tu araikara riu kwa thaa ici ndari na guikaro. Mundu othe ngikona na ibati riake musumari rubao tugeta gwakira mwiri tu kanyumba kangi tugerie tuteithaniririe o tugithie na mbere kugeria kuhurukia ciana ici haria ciko. Mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ twarĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Mũkore Gĩthũngũri gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Ũthuthuria thirikari DCI kuma Kiambu na borithi nĩ marokire maroya samples rĩu twetereire kihumo kĩu nĩ gĩkũmenyekana baadaye. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Mwangi. Ni riboti ya kiha muno makiria na niyo tugukorwo tugikiria nayo ni tugucokereria ndugagibashie mitambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 ginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Here comes the grand event of Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion. Uncover the mystery behind some of Kenya's most infamous murders. There is a pastor, he wanted us to be prayer partners. I told her, Christine, please, no. A relationship everyone was envious of. There's a model and there's a photographer here. Wewe ulienda Shakahola lini? How did they all happen? What's the journey that led these victims to their last door? Nikaona Agnes kwa mlango wakivutana na mzungu. We want closure for this case now. Enough is enough. Both victims of police beatings. Na maana watoto wako wanauawa nje. He would have gone places, man. He could have changed the world. Watch season 2 of The Last Door
Premiering on January the 7th, 2024 on Maisha Magic Plus. Tigirira gari yaku ina good mechanical condition. Gari ina undu oro umwe utari mwega no icũngĩrĩrie mutino barabara-inĩ. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na mohoro maitu ma Matuuraini. Aikari a itura ria Kinari gicigo-ini kia ubunge kia Lari matigitwo na kimako kiingi thutha wa muiritu ukuru wa miaka 20 na uria worire kuma kwa mucii ciumia igiri kuonekana anyititwo kia hinya na gucoka kuragwo. Mama wa muiritu uyu ni atariirie uria mamenyithirio kuonekana kwa mwiri uyu wina nguraro cia kunyitwo kia hinya. Mwena-ini wao aikari ni matetete makiuga mutito uyu ugarurukite na gutuika gitumiro kia waganu, makiuga makoretwo makihithukia miri ya andu aria moragirwo kundu kungi na guteo haha. Gikira ndeto no mukonde na njira ya thimu, munene wa borithi mwena ucio Adamson Furaha augite mwiri wa muiritu uyu ukuyurite thakame njira-ini ciake cia thiri, akiuga giki ni kionereria kia ngero iria atungirio. Ahumbirwo ri mwana ucio ngimuona we mwene ni mwanange, mwana ucio moko make mena thakame, kuu ni kurigwa arigirwo niki giki kiauma, arehutia arakora ni thakame, ukarigwa atiri ni arume turaikania nao kana ni nyamu. Riu uria ekire giko kiu ri ni abati kuerwo ni thirikari ikinya mundu ucio thaici ndabati gukorwo akiurura tondu riu ni aracamire thakame ya mundu, koguo no ekuraga angi na angi. Thaici abati gukorwo anyititwo na twarigwo niki thirikari ireka. Ena miaka 20 na kuma ore mucii ena ciumia igiri. No riu wendu tungienda no twende muno haki itendeke tondu thiku ici andu maroragwo kinyamu na mundu agatuika wa kurira. No twende riu uma na ithu tukinyirirwo mwana witu ndagituike ekurira oro uguo tuhu. Riu no wa gatatu he mwanake umwe turathikire wa mucii uria wi haria, he mwanake ungi ndagika ino wi Kenyatta ICU, no ni thina wa gacira gaka kamutitu gaka mbere makiria njuge undu uria wekika haha ni undu wekika wathoni na muru na unyama toika uria ingikiwita ni tondu mwana orioki kamutitu gaka neno ni highway ri ona andu makoretwo me haha ri matikoragwo na me safe. Ungienda thirikari itukinyukirie ikinya ria watho, mundu ucio wikite giko kiu akinyukirio ikinya ria watho, tondu ni oru muno kunyita mwana ta ucio kumuraga, na ni mwana wa mutumia na no kono irari kionereria kia mucii wao. Tugithi na mbere ndugamano igi ugai wa kigina gatagati ga thirikari nene na cia kaunti ni thiete na mbere na kwihiriria thutha wa gikaro kia umuthi kiria gikuhariirio ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na kanjo ya magavana kwaga kugia na uiguano. Kuringana na magavana, kigina kiria thirikari irendekithia maheagwo kia muigana wa ciringi bilioni 398 ni kinini muno na matire hindi magwitikira kuona kuringana nao makoretwo makiendekithia kugairwo muigana wa ciringi bilioni 450. Mora wa gunya na ripoti ino. Igomano kigie bajeti gatagati ga thirikari nene na cia makaunti nikio IBEC kirehire hamwe munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na kanjo ya magavana magitanya kwaririria na gwetha kihonia kia ndugamano igie ugai wa kigina gatagati ga thirikari ici cieri. No mugaru na kioneki gike mucemanio no wagire gukinyaniria uiguano wa kigina kiria gibatie kugairwo thirikari cia kaunti kuma kuri thirikari nene. Thutha wa thirikari nene kuhinyiriria no itumire muigana wa ciringi bilioni 398 kuri makaunti mwaka-ini ukite wa kigina. Mugaru na wedu wa makaunti aria marendekithia kugairwo muigana wa ciringi bilioni 450. Thirikari iririkane katiba ya Kenya ya 2010 tuli mwaka wa 24 miaka 14 kuma riria katiba yo yahitukirio tutire turame implement fully. Koguo as governors ta magavana turoiga ni 450 billion na tutirariririo ndunge andu aitu mone mawira. I wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties
we are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Indeed, we should not be having pending bills for the last financial year. Prompt payments for goods and services releases funds to our business people and spurs economic growth, especially the hustler nation, for a better and vibrant economy. Let money circulate. Kũringana na magavana kĩhĩri gĩa tabarĩra cia makaunti ikoretwo ihotomete na ingĩ nginya ikarũgama nĩ ũndũ wa kwaga kĩgĩna kĩiganu kwĩrũgamĩrĩra. Ũndũ ũrĩa mehĩtĩte kwaga gwĩtĩkĩrio ũthiĩ na mbere rĩngĩ kuona mũingĩ wa kaunti ciao nĩguo ũkoretwo ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga motungata marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩamũkĩra. Ngĩrora arutani a natharĩ matirĩ mandĩkĩka Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tiga kaunti ĩmwe kana igĩrĩ ciandĩkanĩte. No arutani acio nĩgetha mandĩkwo na gũthoma mwega tũranidi bilioni 12 na milioni 900. Tũngĩkĩrora nĩ kuonania atĩrĩrĩ, proposal ĩrekwo ya 398 ti proposal tũngĩtĩkĩra nĩ tondũ icio mbeca nĩ nini. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩgiĩ ũthamia wa tabarĩra ciothe cia ũtambũrũkia wa mahinya kuma kũrĩ thirikari nene nginya cia makaunti nĩ yumĩririo rĩngĩ. Magavana magĩkuruhania thirikari nene na gũkorwo ĩkĩmagaĩra kĩgĩna kĩnini nĩguo ĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra imwe cia tabarĩra iria ikoretwo ikĩgucanĩrio. Ũndũ ũmwe tũngĩenda kũria president na tũrie thirikari yake nĩ atĩ nĩ tige kwaga kũnengera counties mbeca nĩgetha yũke rute mawĩra marĩa marutagwo nĩ county kũrĩa counties-inĩ. Nĩ tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magĩrĩire gũkorwo maririicĩtwo kuma ugatuzi-inĩ matarĩ maraririicwo macitĩte. Tarĩ for example ũkona thirikari nene nĩ yoka kwenja borehole, wĩra wa kwenja borehole nĩ wa counties, na rĩmwe tũgakora atĩ borehole icio irenjwo goro mũno o rĩrĩa ithuĩ tũngĩhota gũcienja na milioni 5 cio irenjwo na milioni 10 na kĩndũ. We have noted that with the adoption of the TADAT system, revenue collection is rising. It is our expectation that the 27 counties that have not embraced the system will do so without delay. Itemi-inĩ rĩa kũgeria kũrehe ũiguano na kũnina ndũgamano ĩno, kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩiguithanĩirie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthukĩrwo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno na ĩkuruhania maabitha kuma honge cierĩ cia thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtumũrĩte ciũria cikoniĩ ũheani wa marũa ma kũhingũra thibitarĩ arĩ hamwe na thibitarĩ iria ciĩrĩga gũkanjĩrwo marũa igĩkuruhanio na ngukumio ya mamirioni ma mbeca kuma kũrĩ rũhonge rwa NHIF. Kamĩtĩ ĩno ũmũthĩ yatinda icera thibitarĩ-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na thibitarĩ wa Joy Nursing Home, Beirut Nursing Home, thibitarĩ wa Amal na Equity Afya mwena wa Buruburu gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nyũmba-inĩ ĩno ya ngorofa 4 nĩ kuo thibitarĩ wa Joy Nursing Home ũrĩa ũrĩ mwena wa Eastleigh ũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Nyũmba cia thĩ na ngorofa ya mbere ikĩhũthĩka nĩ thibitarĩ rĩrĩ nacio ngorofa icio ingĩ ikomborithĩtio aikari. Thibitarĩ ũyũ nĩ gatagatĩ ga thibitarĩ ingĩ 8 iria ciakanjirwo marũa nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ igĩkuruhanio na ngukumio ya mamirioni ma mbeca rũhonge-inĩ rwa NHIF. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩcera thibitarĩ-inĩ ũyũ gũtabania ũthuthuria makĩria ũkoniĩ ngukumio ĩno kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wayo Kennedy Otieno ũrĩa uma na ihinda iritũ gũcokia ciũria. Facility is not been functioning because the Kenya Medical Practitioner Dentist Board suspended our licenses to operate, so we didn't want to go against that. Kũringana na riboti ya NHIF gatagatĩ ga tarĩki 7 mwaka wa 2021 na tarĩki 25 mweri wa 5 mwaka wa 2023 thibitarĩ ũyũ wandĩkithĩtie arwaru 6,707 arĩa marĩhi mao makinyĩragwo kuma kũrĩ rũhonge rwa NHIF arĩ ciringi mirioni 368, 868 na 453. Was this facility purposely set up to only treat patients who are paid for by NHIF?
Your facility built for surgical services worth 5.4 million that were not rendered. You built, but you didn't do. You don't know about this? Okay. Ona gũtuĩka kũringana na Otieno, thibitari ũyũ nĩ wa gĩkĩro kĩa level 4. Kamĩtĩ ĩno yugĩte thibitari ũyũ ndũkinyanĩirie ikĩro arĩ hamwe na namba ya itanda, handũ ha keheri ha arwaru kũherwo thakame, nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ hamwe na mangĩ. Kamĩtĩ ĩno oho ĩkĩenda kũmenya ũrĩa mandagĩtarĩ 7 arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa gũthĩnja arwaru thibitari-inĩ ũyũ makoretwo makĩruta wĩra matarĩ kandarathi. There's somebody who did the inspection, and it is not us who license ourselves. Do you have a formal written contractual agreement with the 7 surgeons that you say you allowed admission rights into your facility? Ishera otariri nirigutanyitwo thibitari-inĩ wa Beirut na thibitari wa Amal. Ĩndĩ gũkũ abunge makorire mĩrango ĩhingĩtwo ona gũtuĩka kũringana na aikari. Mĩhang'o thibitari-inĩ wa Amal ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ona thengia ya thibitari ũyũ gũkorwo wahingirwo. So this is supposed to be an inpatient facility offering even maternity delivery. Where are those deliveries? Where are those mothers? Where are those patients? We are not only going after the facilities. We are going after those who license them as well, and those who are charged with the fiduciary responsibility to ensure that they are operating within the law. The attendance sheets of those companies show that patients whose claims were lodged by NHIF here were on duty in the companies where they are employed and where their NHIF deductions are made. Thibitari wa Equity Afya mwena wa Buruburu onaguo warĩ kĩgeri-inĩ otagĩkĩ ũgĩkuruhanio na ngukumio ya mamirioni ma mbeca kũhĩtũkĩra mũtaratara wa Edu Afya na kwa ihinda rĩrĩ NHIF nĩ yarũgamirie motungata maya. We didn't want to punish everyone by severing ties with NHIF, so we thought it is in the best interest of our clients to have closure on this matter and continue offering services to all other scheme members apart from Edu Afya. Kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũcera thibitari-inĩ ingĩ kiumia gĩkĩ ĩkĩranĩra kũhithũria ungumania ũrĩa wothe ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ thibitari itiganĩte igĩkinyĩra mbeca rũhonge-inĩ rwa NHIF. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Riboti iyo ya Ngina wa Wadurwa niyo tugutiriha nayo mohoro maitũ ma Matuuraini. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka haha oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambuko wa mohoro wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrarũmĩrĩra nĩ ya nditimũrano Maina Kĩhumo. Nĩ ndĩrona ethagathagĩte hamwe na ageni ake thĩinĩ wa studio B. Gĩa na wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wagatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ.
Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app